Ngatho cia mwanya muno ni undu wa gucoka ndirehoka no urathie na mbere wega. Mama Jeff Mwathi ni akorwo agitiga andu matari na wakuga thutha wa kuonekana agithambia kaburi ka mwana wake the late Jeff Mwathi. Feb ya mwaka wa 2023 Kenyans ni matungirwo ni kimako kinene muno thutha wa mwanake ogwetwo Jeff Mwathi gukorwo agikua na njira yare ya magigi na njira yare ya kurigithia muno in the company of mugithi artist DJ Fasto ugitweka akorirwa kigwa kuma nyumba ya gorofa area Fatso aikaraga after DJ Fatso kwegutanio na gikuo kiu kia Jeff Mwathi. Anita uri ni nyina wa Jeff went back to court wanting more kana kienda mwana wake akorwa kiheo kihoto tondu ni agikorirwa agitikia ati ni mwana wake kuhuruka gutiare accident no ni kuhoro akorirwo akiuragwo. As she continues gukorwa seek justice ya kahiga kagake kamomwe, she has shown that even in his death no arathie na mbere na kurora mwana wake, where she has shared photos together na video cia gikorwo ikionania kie na andu a family yake magithie na mbere na guthambia kaburi ka Jeff Mwathi na nginyagia kuigirira mahua. Kenyans on social media ni mathiete na mbere kuonania that they understand pain ya Mama Jeff and they understand why she continues to love sani yake nginyagia akihurukite na gitumi giake gukorwo agithambia nginyagia kaburi kau magithie na mbere na kumwendithiria kuhorera kwa ngoro kuona she has gone back to court expecting that maumirira ni magukorwo mari different na igoti ni rigukorwo rikiona ati ni mwana wake ndakorirwo akihuruka na njira ya kawaida no kuri no ndu wacungiririe mwana wake gukorwo akihuruka kuona ni acokete igoti ni kuruta wira wake. As inquest in Jeff's death is now ongoing kana ni icokereirie kuria Mama Jeff agukorwo ari muira wake rigukorwo akiruta wira wake. Ni ndeto itagutenderithia makiria ndaciaria toria cia nginyira. Make sure no like video sheet niguo ngakimenya ati ni urathie na mbere na kukenerera updates iria turakunengereria. Tucamanie na next one.